Mashabiki ni maroka gwitana nenda-ini thutha wa gukorwo magikinyirwo ni mbica na video ya ndaci ya Karagu Muraya na Muthoni wa Kirumba aria marathiire rwimbo nginyagia kuratuka muthenya wa ira kuona mukui wa rwimbo ruu harari muthuri Titha Mweri Samido ditana kuhutiriria ici makiria tikira to turn on notification yaku na subscribe niguo hingo ciothe twa post ugakinyirwo ni video. Karagu na Baby Tops ni marakorirwo makirugamia tauni ya Ndaguriti na ndaci yao, mashabiki makiugiriria na makienda kurumio ndaci eno na njira nene muno. Nie mbundira miguire nginya ndiraingira mwena wa Facebook kuria maragikorirwo magiikia maundu mothe live, na ni ukuona uria Muthoni wa Kirumba harakiinamire na aranengereria nyunjure ciake Karagu wa Muraya uria arakorirwo agiciamukira na njira nene muno, na arakorwo akiinainia mwiri wake na kuoya moko na iguru kuona ndaci ni ragikorirwo igicika muno. Ni ndaci iragikorirwo igikinyira mashabiki aria mataragikinyitie kuria Ndaguriti kuhitukira Facebook live. Followers, fans, both Samido, Muthoni wa Kirumba, mumemerekia twendete wa show ya canjamuka kuria gwa Kameme, na mukurino uyu urerirwo ni mashabiki na followers agikorwo akinyitirira kiremba gitikagwe kuona ni arathunguthirio ndaci eno ni Muthoni wa Kirumba, magikenera muno kuona maragikorwo magikinyirwo ni ciothe. Ona ni ndirashikinyeire kuhitukira Facebook live, na ni ndaci iragikorwo igithio na njira njega, na mukui wa rwimbo Samido aragikorwo agikuithia nyimbo ciothe iria iragitumire mashabiki makorwo makiugiriria na njira nene muno, na iratuma Muthoni agikorwo akigucagucia Karagu wa Muraya niguo magikorwo magithia rwimbo na njira eno. Itikira tu turn on that notification bell niguo kamukira video citu, na before umete haha click this video niguo wone maria maragikukinyira. Tucamanie in our next one.